Ũtheru wa cioro nĩ ũteithagĩrĩria mũno tondũ mwana ũyũ nĩ akoragwo arĩ na confidence. Ũguo ndamwĩra atĩ niĩ ndatindaga kumia rũcinĩ nginya hwainĩ, na ndĩra imagine nĩ ciana nyingĩ mũno citindaga kumia rũcinĩ nginya hwainĩ itarĩ irathiĩ bata. Koguo mwana ũyũ nĩ egũkorwo mentally ndarĩ settled. Koguo ũtheru ũcio tu wa cioro guo mwenyewe nĩ ũteithagĩrĩria kũ improve the results cia mwana ũyũ tondũ nĩ ekũhota kũ focus wega na gĩthomo, ndegũtinda agĩciria ũhoro wa ũgima wake wa mwĩrĩ. Ona ningĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩyo ndamwĩra mĩrimũ ya urinary tract infection nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ mũno harĩ ciana cia tũirĩtu. Tondũ ũrĩa cioro cirĩ njagacu kana itarĩ thambie wega kana itarĩ na itarĩ njake wega, ciana nĩ cirucaga confidence na mũno igatuĩka ikĩatakwo nĩ mĩrimũ ngũrani ngũrani. Na nĩ ũndũ wa ũguo ithuĩ nĩ twĩrutĩire tũkauga tũgũ support engineer wa Ngai harĩ initiative ĩno yake ya kũ rehabilitate cioro cia gũkũ Nyĩrĩ nĩgetha mathukuru magacĩre na ciana citũ increase confidence. Twakiuga atĩ gũkũ rĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ tondũ kwanjia wega wanjie na mũciĩ nĩ tũkwenda kũrora na kũmũrĩka ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru makĩria atĩ tũrore ũhoro wa cioro tondũ wa mbere nĩ ũndũ wa kũhe gĩtĩo ciana citũ na wa kerĩ tũhe tũnyihie mĩrimũ ĩrĩa yumanaga kuma na kwaga kwa maĩ matheru ma kũnyua na kana kũgĩa cioro njiganu thĩinĩ wa macukuru maitũ.